Ndakwĩja mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na mwathani agocwo. Happy Jamhuri Day. Nĩndĩramenya nĩ kĩhinda kĩrĩa tũra celebrate wĩyathi witũ tũhana ta bũrũri. Ngai angĩrogocwo, na ndetĩkia Ngai nĩathiĩte na mbere gũkũrĩithia, agakũgitĩra na agakũmenyerera, wega wake na ũtugi waku igagũtongoria na ũgakinya harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Umuthi nĩtũrambĩrĩria topic itũ ya mambura ma Christmas kana gĩkeno gĩa Christmas. Nĩkĩ gĩatũmire gĩtũmaga Christmas ĩkĩrĩrwo na celebrate kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio kiumia gĩkĩ kinya mũthenya wa Christmas, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria na agĩtũmagĩrĩria na agatwĩkĩra hinya. Amen. No rĩu wega witũ gũkũ Kenya rĩ, twambagĩrĩria kĩhinda gĩkĩ gĩa Christmas na mũthenya ũyũ wa wĩyathi ũyũ twĩtaga Jamhuri Day, na nĩguo tũra celebrate mũthenya wa ira, na no wekĩrwo kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni tondũ ira kũrakĩrĩ Sunday, na ndĩragĩtĩkia Ngai nĩ ũrakenerera na ũgacokeria Ngai ngatho hamwe na andũ a nyũmba yaku kana arata aku, tondũ reke ngwĩre nĩ guoko kwa Ngai gũtũtongoretie, gũgatũmenyerera na gũgatũkinya hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga tũkũngũiye mũthenya wa wĩyathi? Tũririkanaga andũ arĩa marũire magĩita thakame makĩrũĩrĩra wĩyathi witũ, kĩhinda gũtarĩ ũndũ tũtangĩahotire gwĩka on our own. Maũndũ mothe no nginya tũngĩekire ũrĩa mũkoroni endaga, no nĩndĩramenya Ngai nĩatũteithirie na nĩtwakĩhotire kweheria mũkoroni aende Rũraya, Mũafrika apate uhuru. Nĩguo njiguaga anga mau iugaga. No reke ndĩgĩkwĩre atĩrĩrĩ, I am not so sure kana nĩtũkĩenjoyaga matunda ma uhuru, tondũ unfortunately twakĩgĩa uhuru tweheririe mũkoroni wa white, tũkĩrehe mũkoroni wa black. Unfortunately tũgĩtuĩka our own enemies, harĩa twĩciragia nĩ tũgũkinya tũtitũhota gũkinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo ho. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wĩyathi ũrĩa twamathaga unfortunately twakinyire handũ tũkĩaga kũria rightfully, tondũ ũhoro wa mathĩna na kũgiĩka no itwandamaga. Cio ũngĩgeria gũcompare mabũrũri marĩa macolonized for long, ũcũthĩrĩrie bũrũri ta South Africa, ũcũthĩrĩrie bũrũri ta Hong Kong ũrahirwo independence yao the other day, no wone nĩ mathiĩte kũraihu, tondũ andũ aya nĩ marĩ na kĩrĩa tũngĩta development, nĩ marĩ development minded. No rĩu gũkũ unfortunately maũndũ maitũ nĩ makoragwo me a bit different. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ Christmas nĩ tũririkanaga ũhoro wĩgiĩ ũmwe waciarirwo nĩgetha atũhe wĩyathi, na ndatũheaga wĩyathi torĩa twarũĩrĩire nĩgetha tũheo wĩyathi. Ndĩrenda kuga atĩa, Jesu aciarirwo ekĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ freedom fighter. Maandĩko maratwĩra atĩ andũ othe nĩ mehĩtie na makanyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, kana tũciaragwo tũrĩ ngombo cia wĩhia. Nĩ tha cia Kristo, nĩ tha cia Ngai kũhĩtũkĩra Jesu Kristo itũmaga tũhonokio. Jesu aciarirwo akĩrũĩrĩra wĩyathi wa andũ arĩa endete kana andũ arĩa akwĩrĩire igũrũ rĩgiĩ mehia. Aciarirwo ahana ta freedom fighter nĩgetha atũhonokie kuma mĩnyororo-inĩ ya mehia. Reke ngwĩre mĩnyororo ya mehia yũkaga atĩa. Nĩ maita maingĩ wĩkaga maũndũ na ndũkwĩgereire kũmeka. Ona ndanaigua andũ makiuga niĩ ndingĩohera, ndireciragia no njĩke ũndũ ũguo, I can never forgive myself. Amwe makaiga haiya, ndiretĩkagia no njĩke ũguo. Ĩni ũkĩrĩ na watho ũoparĩtaga thĩinĩ waku na wĩtagwo watho wa mehia, na we ndũngĩhota kwĩhonokia. You are still a captive. Nĩ ũrenda independence, nĩ ũrenda freedom, na rĩu freedom ĩno no ĩheanirwo nĩ freedom fighter ũrĩa waheanirwo nĩ Ngai nĩgetha atuĩke wĩyathi witũ na atuĩke ũhonokio witũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 4 kuma mũraini wa 4, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, nĩguo maandĩko marauga, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, Ngai nĩ atũmire mũriũ nake agĩciarwo nĩ mũndũ wa nja na agĩciarwo arĩ wa gwathagwo nĩ watho, nĩguo akũre andũ arĩa matũire mathagwo nĩ watho, nĩgetha tũgĩe na kĩhoto gĩa gũtuĩka ciana ciake.
aciarirwo nigetha atukure kuma kuri hinya wa watho wa mehia. Otoguo ndaiga watho wa mehia hana watho wa gravity, wikaga maundu whether you like it or not, tukoragwo twi captive cia mehia. Na tondu Ngai ni amenyaga uguo, nikio atumire murwe kana nikio Jesu erutire nigetha aciarwo ahana ta freedom fighter, atuhe wiathi iguru rigie mehia maitu, nigetha tutikanakinye handu ati ni twarugama mbere ya Ngai guciririo ni undu wa waganu witu. Ririkana uria mandiko maugite mucara wa wihia ni gikuo, no kiheo kiria Ngai aheanaga ni muoyo wa tene na tene kuhitukira murwe Jesu Kristo. Tukiambiriria topic ino ya Christmas, ndenda gukuririkania my brother my sister ati Jesu aciarirwo ahana ta freedom fighter nigetha arwirire wiathi waku, nigetha akuhe wiathi, nigetha ndugature wingombo ya mehia. Aciarirwo nigetha ukorwo wi free. Ndamenya ni ura celebrate freedom muthenya wa ira, ndui kana ni kuri kindu ungionania thiini wa muturire waku ni undu wa freedom iyo. No ndenda gukuririkania ati freedom iria Ngai aheanaga ndihana freedom iria iheanagwo ni andu a guku thi. Ni atuheaga freedom kaimana. Ririkana uria Jesu augire, angikorwo ni muru wa mundu ukamukura, angikorwo ni this freedom fighter ukamukura, ni mugakurwo na mukurwo kaimana. Aheanaga freedom ya tene na tene, freedom ati no iguithanio na Ngai, ugie na thayo wa na Ngai, no tuike mwana wa Ngai. Uguo niguo ndirenda twambiririe na kumenya tukiambiriria series ino itu ya gikeno gia Christmas. Ngai agirogocwo. Amen. New experience it, freedom yama iria iheanagwo ni mwathani witu Jesu Kristo. Ni umenyanite na Ngai no gatuika mwana wa Ngai kuhitukira freedom iria iheanagwo ni murwe Jesu aciarirwo nigetha ahonokie aria mathagwo ni wira wa nene watho wa mehia, nigetha mangeiga mwihoko wao kuri we matikana tuike agucirithio, matikana tuike akura, matikana tuike aguconorithio, no matuike ciana cia Ngai na ciana cia Ngai kona. Ngai agirogocwo na ritwa riake ringirotio. Amen. Leke tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndwagutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ati Jesu aciarirwo nigetha akure na ahonokie aria maturaga mathamakagirwo ni mehia. Na ni ndramenya andu aingi maneka maundu mate kwenda ti ati mareka ni undu wa wendi wao, no tondu ni kuri watho wa mehia wathanaga thiini wa miturire itu. Tugakorwo twina passions, ona tugakorwo twina emotions tutangihota gucontrol. No waturirikania muthenya wa umuthi ati angikorwo ni Jesu gatukura ni gukurwo tugakurwo kaimana. Na nikio ndahoera my brother na my sister muthenya wa umuthi, angikorwo ni kuri area mara struggle thiini wa miturire yao, we waciarirwo nigetha utuhe total freedom, na waciarirwo uhana ta freedom fighter. No horo cio niguo tu celebrateaga Christmas ciothe. Ndahoya utuhe grace na ututeithie kumenya ati no urathamaka thiini wa miturire itu, na tungigwitikira mehia matigacoka kugia na hinya iguru rigie miturire itu. Twerekereria moko-ini maku, tutindie na thayo, utureithie no twike wega, na kio gikeno giaku kiiganire thiini wa miturire itu, thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai agirogocwo. Kinda giki gia Christmas reke njuge Charles Peter Inspirations na Rugarwa Manani branch yayo ni tukoragwo na mradi kana na project ya kuhe Christmas andu aria akuru kuria matura-ini, especially acucu na aguka aria matiganeirio, hi matire na ciana macuthiriire ati no mamatemberere, no mamacerere na mamahe kanyamu. No horo ucio ni undu twikaga every Christmas. No ngenda kupartner na ithui, tafadhali no uhuthire namba iyo ya paybill namba iheanitwo haha. Paybill namba ikoragwo 5160809 igukurehe Charles Peter Inspiration account, wikire ritwa riaku na tutigo gutigora uguo. Ni hari na kiheo turaheana this Christmas. Kiheo kiu ni kuri na ibuku riandikitwo ni Charles Peter, na ibuku riretwo When God Proposed for Marriage, The Joy of Christmas. Ni kuheo a soft copy kana kiria twita na githungu e-copy free of charge. Ni undu wa kiheo o giothe ungiheana kuri ministry ya Charles Peter Inspiration. Ngai akurathime ugika uguo, tukimathura tukirehe a smile thiini wa mothio mandu aria akuru aria matiganeirio kuria matura-ini, na gutire mundu meteire macerere.
amatwarire thigũkũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tindia thayo nĩ kwendete na nĩ ngũhoyagĩra ũgĩe na mũthenya mwega ũrathimitwo nĩ Ngai. Itanarikia reke njuge Karathi Harũ nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Kathe Kate Blessed, my sister, wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. James Bogua nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ngai amũrathime na mũhe mũthenya ũyũ wa thigũkũ mwega, na mũririkane Jesũ aciarirwo hana freedom fighter nĩgetha arũĩrĩre wĩyathi witũ. Mũtindie thayũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thank you mũno. Nĩ ndĩmwendete.